Bagi mana mereka rivasta TV udah ribaru, rere ini doa kau nita nara hamun naik, rere ini wata farida ya shagara, rere ini tafarida ya monya mana makiri ayre kura go iro gora iria go kuna hegera dia aini, ani bosya ke go shogo ko furine, nahi hi jawa furi. Ana jawa furi to kau biar kumela, no koro mati kuneka, itu untuk kahari amole. Toka bi na Boston, Massachusetts. Doge leti. Nisi amai reko isi adana okeliga. Hesi amwa liga dona watu gua orimwe makumi kwa hesabu kwa soino esa garara ndizi ya neti kurathi no tukiga gayaro kiboso kainimune nawe hesi amasi alinge kawoko siamasi amagania yes ruko siamane ringe kata kiwona dona niwe dukana iwe thina bora with ayuri bora kiamba kiringi kewe wione ndionere wionere yes raigwa tia nie ni ndiraigwa ndina gikeno ni tondu wa ihinda riri ngai aheanite wow ni tondu korwo ni hoti witu tutiri ndu tungihota ati uturaga wionaga kiruru-ini ukihura TV iwe wono wa thiini Kegora di mana aku korang bisa temangan mail. Negeri. Aduh, mak aku tu mire. Itu aku kenaga, aku aja tamu. Nana Warurensi, DJ Ranjus. DJ Ranjus, aku tu muna negu. Siri sesuatu ni. Ni aku sahaja. Ada muda aku tu Wabui, Wah Ahadi Real Estate. Aja Rahari, The Carnelian Center. Building ya, the ni korang menyekat. Tapi tafari itu aku syakar atau do reception ya, office ya. Had real estate meda ya meguda. Utiye kitu kigimekiraga. Dari ku muthenya wa ira. Na drama no hau mugisha garara mena betu wa masalia. Riu nada ici ni njohe aguri me hau marenda kugura ke andra muona hakiri maingira tha ici. Marenda kugura broti. We na hau na hari ogwo reception na baboi na madamu na he madamu ngi hau ritwa riake ni riuraga muno diri uraga niki othe maranjira me mitambo-ini babu ya njira ngwire you are blessing thank you yes ikuma ha guthi na mbere ri nyimbo ici magana meri ma 70 kana matatu ikauma ri irathimo cia ngai kana ihinda ria ngai nirio riri bata ni tondu ngai angikinyaniria mahinda na uiganiru wa muhuko ri nyimbo icio ciothe no ikuinika na iria ingi iroka thutha uyu tondu iriho Oh, na igu kinyanira. Yona ni guga gai ne u kinyanirie mahinda. Thank you. Ndumiriri yaku kwi muini uria uraturite tawe eriririe. Uria turite hihi eriririe gugoka kwa njata. Ni eriragiria muno gukaigwa rwimbo rwake rugithako kana kuona uguo wona rwaku rugithako mitambo-ini. Hana te. Ni no ndimeriri atiriri. Mundu wothe wandikite rwimbo. Na hihi ndari arona handu angiambiriria. Mwirira haria. Ndarate mwihoko. Ni anyitirire kioneki giake amen ni tondu no ro ri gwikuritu rucio ni gukuhuthahutha amen hari ndu mwongenagia an muturire ndu hana igego igego ria mundu mugima ringi munyuri timeraga ha no muturire wa mundu ngiwitikiria kumera ni umeraga ringi amen kogo nikyo ngai athiaga acenjetie maundu kurari kuritu iro muthi gukagira na kogo no attitude ra fatara gucenjia umenye ati by the way he mundu kuinete ati Ati usabaivanga wega witirini ati ni kuhandu ni ukumera. Yes, mundu ucio etagwo Betty Bayo. Mbata ruru kuhurite guku. Ira mbere gutuhunjiria. Riu nani ngwenda kumwira atiriri, haria urinyitirira kioneki giaku, ni tondu kwahutha maundu mothe no megucenjia. Amen. Ndugetikire gukua ngoro tondu wakua ngoro igego riaku ritikamera. No wona wathii na mbere na gweterera Ngai. Maundu no yo rithia na mbere urahamaria. Riu akiriri wimbo, riu akiriri wimbo ruthi. Aigego kumera muturire kumera ta igego igego ria mundu mugima ritimeraga no muturire ni ntirira kya meki igego ni kiwagere kifugo niguo iyo ni kifugo ke ngima kya rimbo thutha wa kugerera maundu ini maingi megi family na hindi iria ndakirire thutha wa kindu ta miaka ikumi iria ngoretwo ndi single ni ndakinyire handu ngiona itangitikiria ngoro yakwa ku move on igego ria muturire wakwa ritingimera ni rikurega kumera ni rikurega kumera ruthu ni ngugwita guku hindi ngiuhunjia tondu ndaigua nginya kihunjia winakio he mwahe muini ndumiriri
Eu mahe namba. Daga teki oneki. Mahe namba yaku numere kuna nyimbo siku sigioneka. Na thutha uyu no tukuona na uringi tondu ruru rugirwe rwa kimari no ugoka kururuguria. I niguo. Namba yakwa ni 0712 470 762. Nyimbo ciakwa ndirĩ ndĩrahota gũcingĩria matuka-inĩ no cirĩ process-inĩ. Cirĩ process-inĩ. Cirĩ process-inĩ. Kĩgeithia mũndũ tondũ rĩu no wage gwa kũinũka kana ũgĩtũkuma ũguo ũcemane na mũndũ akwĩre nĩ wahĩtĩria mũno. Hau nĩ hoheirwo mũkana tene. Hau nĩ ndĩramenya mbara ndĩmũbangĩre. Ingĩaga gwĩteithũkĩria. Ngĩgũteithũre. No mũkire kũnjĩtĩka mbu. Ngĩtĩkĩra. Okay. Nĩ ndĩrenda nyambe ngeithie aciari akwa nĩo Rebecca Wanja na David Macharia. Brothers and sisters arya tuciaraneirwo umwe emuhotetu andu arya mari theini wa Laikipia West all the mageithike joke dirikane my sister Pastor Aris Wambui arugamirire andu othe arya mari Nyiri joke ngeithie mudu mwenyendete muno my spiritual father Pastor Francis Wawelo Jenga na family yake mari ruiru Rainbow na our bishop Isaac Mureithi ari prison ndimere marathimo muno tondu ndarotaga ngeina ngathingera pastor ndirarotire ngeina kanjira reke tuhoe tondu ni ukaina koguo hari andi ni nditiaga ni kumenya ati ni hari hoya rugamirie ngoro yakwa ni koragwo iri ngenu koguo ngai aro murathima muno ni ndimwendete ni hakwa ndithamaga njata ni tondu ni nyendete maundu mega maria moimaga ho njoke heane ndumiriri imwe kuri mundu umwe nyendete muno etagwo Jackson Ngai amuririkane harĩa arĩ nĩ tondũ mũtũrĩre wake no gũthiĩ na mbere ũcenjetie. Amen. Powerful. Thank you. I will underline the word Jackson mũtũrĩre wake no gũthiĩ na mbere ũcenjetie. Underline. Data. Underline hau naho. Highlight. Peri, nĩ tũrora. Rĩu rĩ, ũgĩthiĩ thiĩ wega. Na ngai athere mĩoyo-inĩ waku. Amen. Na ũguo ũkire njata rĩ, ngai akũhingũrĩre mĩrango mĩingĩ. Tondũ mĩrango, he mũrango ũmwe ũhingũkaga. Gũgakorwo kwĩna tũngĩ tũnini kũu thĩiniĩ. Tũingĩ. Rĩu tũu tuothe nĩ twaku. Amen. Yes, na ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Amen. Ũini waku ũrotherema. Thank you so much. Nawe mwĩroreri wa Njata TV tũgacokia ngatho. We nawe tũgwĩtaga njata itũ tondũ angĩkorwo atarĩ kuo rĩ, tũkũmemerekeria ũ? Ndire tokoragwo na hope ati ni ndaria ndeko ndakurota he mundu he mundu igarete na guo na mundu ucio ti idola mundu ucio ni wabata Jian ni arorera Jian na ndirire ngurika ni ukuritaga Jian murigiti maundu macio muraria ni mukuhurira faini na mutigathake nani ni ndi ngatharurira ndiri itheru mundu wothe kuga ni drashrab mundu wothe uragira njira iyo cenjia ikinya e maundu makuthuka Nesho kia gava muna nidu waku Tuko heka anyane gada wa mukire mutukani ya ubwanyi bo Kuma kwe DJ Ranjos na njiwa harere hiria idojega please Kwa njiwa kwa njiwa rekoro umwe Roi karita industry Naro ugiru Lukana rekoro retu Riu babae Kamango John Nero rekoro ero Nemodo wa kuma I think Dio kata nya kuduru Okura maumete Nono ami Niyo na gwerara atireri Ti utidoke da kumine kuna mwine umire Aduka amenye na arekondeire kubora audio ni njega na video ni nje. Ni njega. No kwa kato mwagirie na tulirie ndo kwa. Sawa, ndo kwa John. John Kamango. Yes. John Kamango. Bale ya John Kamango gaithikai. Mwagirike mwono hali ya mwono. Yes. Mwono nye na njego njega mwono. Adina adina na vero serali. Ni jitago Anwar Lawrence. Eke ye gada ya rurini na tuina the kingdom finest. Yes, na nima jitaga DJ Ranjo. Ntoko wei wa the kingdom's finest.